Tũgĩthathaũra magathĩti. Yes, na mũthenya ũmũthĩ nĩ Jumatatu kana mwambĩrĩrio tarĩki nĩ 26 mweri wa gatano mwaka wa 2025. Gatheti na gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation, gatheti ya PD ndĩrona hĩndĩ ĩgũkorwo ĩkĩingĩra ũtũmĩragĩra online gũkorwo ngĩrora thutha kahinda gatarĩ kũrĩa. Gatheti ya Standard nĩ harĩtie ũhoro wĩgiĩ thirikari mũbango ĩnaguo wa gũcenjia watho. Noyo nĩ watho wĩgiĩ mĩhũthĩrĩre ya nenda cia ũkinyanĩria, nenda cia kĩrĩu, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa internet na ndari ciothe cia o mũndũ nĩgetha thirikari ĩgĩe na rũtha wa gũkoragwo ĩkĩrora, ĩgaikia ritho, ĩkamũrĩka, ĩgathuthuria maũndũ marĩa we wĩ ta Mũkenya ũreka thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Na o mũndũ wetwĩka atĩ internet ĩrĩa ĩkoragwo akĩhũthĩra nĩ ĩkoragwo ĩkĩmũrĩkwo wega nĩ thirikari hatarĩ na kĩgiria o gĩothe. Na ũkoragwo agĩtuĩka atĩ o mũndũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũyũ watho ũngĩhĩtũka akũheo mita tere ya thitima kana tere ya maĩ ya gũthimaga we wĩ ta Mũkenya rĩ ũrahũthĩra internet kana ũrahũthĩra data ĩigana atĩa. Ũcio nĩ watho ũgĩtwarĩtwo kũrĩa bunge na ũkorwo gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ watho ũcio thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ũrabatara ũkorwo kana ũrenda ũkorwo ũgĩcenjio nĩgetha thirikari ĩkahota gũkorwo ĩgĩikia ritho ĩkamenya nĩ atĩ ũreka ũguo nĩkĩ na ũrekĩra kũ na ũreka na data ĩigana atĩa thĩinĩ ya ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Daily Nation, rĩu makiri maingĩ mũno ma arutwo a universities thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya matirathoma none kumana na wagi wa school fees, na ũrĩa thutha wa thirikari gũkorwo cenjetie mũbango wayo wa ũheani wa mbeca cia mathomo ma universities, na arutwo aingĩ kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtarehota kĩmbeca nĩ mekoretwo hatĩka-inĩ nene mũno thutha wa mũbango ũyũ mwerũ wa thirikari ũrakorwo ũkĩendekithia atĩ makorwo makĩrĩha bithi ya igũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie makorwo magĩtiga mathomo mao ona angĩ matirahota nginya gwĩka igeranio ciao nĩ ũndũ wa wagi wa school fees. Ngathĩti ya People Daily tũcũthĩrĩrie o hanini, kwĩna njama ya thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoragio nĩ William Ruto, na ĩno njama nĩ ya kũnengere mũgũnda wa eka 370 ume thĩinĩ wa moko ma thirikari ũnengerwo mũndũ ũmwe kĩũmbe. Kora gĩtuĩka atĩ mũndũ ũyũ atĩ agũkorwo arĩ private investor aranengerwo mũgũnda wa eka 370, na ici nĩ eka cia carbon kana cia rũhonge rwa Kenya Petroleum Refineries Limited. Mũgũnda ũyũ ume thĩinĩ wa thirikari kana moko-inĩ ma thirikari ũnengerwo private investor ũyũ. Kora gĩtuĩka atĩ thĩinĩ wa commission ya mĩgũnda kana kuma kũrĩa commission ya mĩgũnda atĩ maobitha thĩinĩ wa commission ĩno ya mĩgũnda nĩ matengeretio mũno na andũ me thĩinĩ wa iturwa igĩtiganĩte, iturwa nene thĩinĩ wa thirikari makorwo makĩhanyũkia na njĩra ya naihenya mũno ũheani ũyũ wa mũgũnda ume thĩinĩ wa moko ma thirikari na ũkorwo gĩkĩrwo thĩinĩ wa moko ma private investor. Iyo nĩ ngathĩti ya People Daily. Tumũrĩke ngathĩti ya Standard, na ngathĩti ya Standard tũrenda kũhutĩria atĩ thirikari ya William Ruto ena itanya rĩerũ rĩa gũcenjia watho ũrĩa wĩho wĩgiĩ ũramatio wa nenda cia kĩrĩu kana nenda cia ũkinyanĩria, ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa internet na ndari ciĩgiĩ a Kenya, kũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtĩkĩrio kũroraga o ũndũ ũmwe na gũthũrima na kũmũrĩka na gũikagia ritho ũrĩa we wĩ ta Mũkenya ũreka na thimũ yaku. Internet ũramĩhũthĩra na njĩra ĩrĩkũ, ũrahũthĩra internet ĩigana atĩa na ũrahũthĩra na njĩra ĩrĩkũ. Na watho ũyũ ũngĩhĩtũkio waituĩka atĩ a Kenya nĩ marĩkoragwo makĩmũrĩkwo na njĩra ya mwanya. Ũhĩtũkĩtio kana wendekithĩtio kũrĩa bunge thĩinĩ wa watho ũretwo Kenya Information and Communications Amendment Bill 2015, no twarĩtwo kũrĩa bunge nĩ MP wa Aldai etagwo Miriam Kitani. Ũyũ twarĩte watho ũcio kũrĩa bunge nĩgetha ũkorwo kana wona wahĩtũkio Mũkenya akoragwo akĩmũrĩkwo na heo nginya mita ya gũthimaga mũigana wa data kana internet ĩrĩa arahũthĩra o mũthenya. No kũringana na ataaramu wa mĩtambo ya ũkinyanĩria, kũrĩa gĩtuĩka atĩ ũyũ mũbango wa thirikari nĩ wa kũngania ndari cia o mũndũ ciĩgiĩ ũrĩa areka mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria hĩndĩ o yothe ndagĩka-inĩ o yothe na kũrĩa arekĩra ũguo. Na watho ũyũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ wahĩtũka, thirikari nĩ rĩkoragwo ĩna ũhoti wa gũkorwo ĩgĩkũrũmĩrĩra na kũmenya maũndũ marĩa we ũreka ũramekĩra kũ na ũrameka nginya na thimũ hana atĩa na macio mothe nĩ thĩinĩ wa watho ũyũ kĩendekithĩtio nĩ Miriam Kitani, MP wa kũrĩa mwena wa Aldai. Na watho ũyũ wona wahĩtũka, mundu nĩ arĩheagwo mita namba, na mita namba ĩno nĩ ta ĩrĩa ũhetwo yaku ya maĩ kana ya gũthima thitima, nayo nĩ ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka kana ĩrĩhũthĩkaga nĩ thirikari kũmenya ũrĩa ũreka thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Oho kambuni ciothe cia ũheani wa internet ciĩtagwo na gĩthũngũ internet service providers nĩ irĩkoragwo ikĩrũmĩrĩra customers, igakorwo ikĩoya ndari ciao ciothe, na cio ndari ici ciothe kana maũndũ macio mothe makwĩgiĩ megiĩ internet ũreka na internet yaku magakorwo magĩtũmwo kũrĩ rũhonge rwa Communications Authority of Kenya nĩyo CA rita rĩmwe o mwaka. Koguo thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenya ũreka atĩa rita rĩmwe o mwaka tondũ ndari ciaku nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũmwo kũrĩa gwa CA Kenya rita rĩmwe o mwaka.
Alright, tinokana ni roro rwegie gatheti ya Standard oria we ukoro kimulikwo ni thirikari kana thirikari rekorogo ina ndari ciegi oria kathaini wa nenda cia ukinyaniria na kuringana na muthuri tagwo Victor Dende oyo nwe manager wa ruhonge rwa kurora ihoto cia mundu rwetagwo Amnesty International. Ikinya rĩrĩa thirikari kuhe mundu wothe namba nĩ njĩra ya gukuhotithia thirikari kana kuhotithia thirikari gukorwo ikirumirira o mundu uria yeciriria teneka maundu matari mega igakorwo kimurumirira o haria ari na kongerera kuga ati riu thirikari kongerera Communications Authority nire koragwo ĩtĩkĩrĩtio gwetia ndari cia o mundu ndagĩka-inĩ o yothe magĩgwĩciria hena ũndũ mwega ũtareka magakorwo makĩra kana thirikari ĩkĩra Communications Authority ĩkorwo ĩkĩheana ndari ciaku nĩgetha ikorwo igĩthuthurio na ataaramu megie mitambo ya ũkinyanĩria maugĩte ati wĩkinaĩ naguo wĩgie ũici wa kĩmĩtambo nĩyo cyber crime wahota gũkorwo kĩongongereka na njĩra nene mũno na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ nĩ tondũ rĩu andũ aya kana tũrĩa nĩ mĩtũtũ nĩ twagĩa na ikũmbĩ rĩa kũrutaga ndari cia andũ wona mundu agwĩciriria wena mbia ciganona nĩ ukorwo ũkĩhũthĩra mitambo ya ũkinyanĩria ukorwo ũgĩtũma mbia ciaku hena ikũmbĩ na ndeto hena ikũmbĩ na ndari icigie kana cikwegie hau nĩho magĩkoragwo magĩthiĩ na magakorwo makĩruta ndari cikwegie makahota gũthiĩ na mbere na ũici wao. Dende augĩte atĩ mũbango ũyũ ti wa kũgitĩra Kenya ĩndĩ nĩ wa kũmahinyĩrĩria kũmahingatũnua o ũndũ ũmwe na kũhotomia ihoto ciao na gũthimĩra kana gũthima andũ arĩa marakorwo makĩoneka hihi nĩ marakorwo magĩũkĩrĩra thirikari. Arahanire ũndũ ũyũ kana akorirwo akĩhanania ũndũ ũyũ na kambuni ĩrĩa ĩtũheaga thitima thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Power. Ũririkane Kenya Power nĩ ĩkoragwo ĩkũhete mita namba na mita rĩu nĩ kuga atĩ o ũrĩa Kenya Power ĩkũheaga thitima rĩu magakorwo nĩ moka gwaku magakwĩra atĩrĩrĩ thitima cia mũthenya wa ũmũthĩ ndũkũhũthĩra na njĩra ĩno, thitima cia mũthenya wa ũmũthĩ ndũgwĩkĩra fridge yaku ũgũciĩkĩra thĩinĩ wa riko rĩaku kana mũthenya wa ũmũthĩ ndũgwakia matawa maya. Ũguo nĩguo anakorirwo akĩhanania ndeto ĩno ĩgiĩ kũhe Kenya mita ya gũthimaga internet ĩrĩa marakorwo makĩhũthĩra na ũndũ ũrĩa mũno magakorwo makĩhinyĩrĩrio nĩ watho ũyũ wona wahĩtũka nĩ andĩki a mohoro andũ arĩa marũmbũyanagia na maũndũ megiĩ thirikari kana makorwo makĩmũrĩka maũndũ megiĩ thirikari na makamũrĩka na gũkorwo makĩmanĩrĩra nĩ metagwo na gĩthũngũ whistleblowers o ũndũ ũmwe na arĩa makorwo makĩrũĩrĩra ihoto cia o mũndũ human rights defenders o ũndũ ũmwe na arĩa makorwo makĩmũrĩka thirikari kana kũruta thirikari mahĩtia nĩ mwena wa mũng'ethanĩro o ũndũ ũmwe na critics a thirikari o ũndũ ũmwe na mũkenya ũngĩ o wothe ũhũthagĩra internet acio nĩo marĩkoragwo kana nĩo makorwo makĩhinyĩrĩrio mũno na njĩra nene mũno nĩ watho ũyũ ũragĩkorwo ũgĩtuĩka atĩ gũkorwo ũgĩtwarwo kũrĩa bunge na wona wakĩhĩtũkio maũndũ marĩa magĩgwetereire. Demas Kiprono uyu ni Deputy Executive Director wa International Commission of Jurists augĩte atĩrĩ na ikinya rĩa thirikari rĩa kũhotomia kĩhoto kĩa Kenya gĩa gũkorwo makĩaria kwĩna wagagu thĩinĩ wa thukuru citũ ciĩgiĩ kana wagagu wĩgiĩ igeranio cia mwaka ũyũ wa 2025 no ririkane ici nĩ igeranio ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo igĩkwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thutha wa thikũ ciganona kana mĩeri ĩiganona igeranio cia kĩmwaka cia 2025 mĩeri iganona mbere ya kĩgeranio KCSE kĩambĩrĩirie kũragĩtuĩka atĩ rĩu kwĩna wagagu tondũ thirikari ndĩrakorwo ĩkĩrekereria mũigana wa ciringi birioni 6 iria ciakorirwo ikĩhĩtũkio thĩinĩ wa budget ya 2024-2025 nĩgetha ikorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa gũthondeka na gũthagathaga kana kuhariria igeranio cia KCSE o ũndũ ũmwe na KPSEA nĩyo Kenya Primary School Education Assessment na kĩrĩa kĩngĩ kĩa KJSEA gĩa Kenya Junior School Education Assessment na kanjũ ya igeranio ĩtagwo Kenya National Examination Council nĩyo neki ndĩrĩ ĩranjia nginya gũcabithia igeranio ici kũragĩtuĩka atĩ mũigana wa ciringi birioni 6 ũrĩa wakorirwo kĩhĩtũkio thĩinĩ wa budget ya mwaka wa 2024-2025 wetuĩka atĩ kĩgĩna kana rũhonge rwa kĩgĩna rũtirĩ rũrakorwo kĩrekereria mbeca ici no ririkane ici mbia nĩcio ihũthĩkaga thĩinĩ wa gũcabithia igeranio kũpack kana gũcithagathaga gũcibanga wega gũciga nĩ wĩtagwo na gĩthũngũ storage o ũndũ ũmwe na marĩhi ma invigilators arĩa makorwo magĩkithia igeranio marĩhi ma ũkui wa igeranio ici gũtwara kũndũ na kũndũ marĩhi ma ũgitĩri hĩndĩ ya kĩgeranio rĩrĩa kĩrekwo na marĩhi ma nginya kũmakithia maya nĩmo makoragwo marĩ thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ kĩahĩtũkirio gĩa ciringi birioni 6 mwaka wa 2024-2025 no mbeca ici itira irakorwo ikirekererio nĩgetha cikĩanjĩrĩrie wĩra wacio na mũtaratara wa ũcabithia wa igeranio wabatiĩ gũkorwo kĩambĩrĩria mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ mweri wa gatano gũkũ nĩ kuga atĩ mĩeri makĩria ma ĩrĩ nĩ mĩhĩtũku kuma rĩrĩa kĩgerio gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩambĩrĩria gũcabwo nĩgetha gĩkorwo gĩgĩthuthurio gĩthũrimwo kĩoneke gĩtirĩ na mahĩtia ona hanini na kora gĩtuĩka atĩ rũhonge rwa neki marauga atĩ igerio ici itirĩ ciranjia gũkorwo igĩcabwo ciatokorwo ciĩna mathĩna maingĩ mũno gĩtuĩka atĩ nĩ ciakinya gũkorwo igĩkwo thutha wa mĩeri ĩno twetereire mĩeri 4
iragioka mwaka uyu turi wa 2025 arutwo 996 nio meregerirwo korwo magika kigerio gia KCSE kuria na kibati ukorwo gicaba makiria ma igeranio kana maratathi milioni 23 23 million pages cia KCSE iria ciokorwo cigikwa thiini wa igeranio icio ciothe na ni igeranio cia subject inyanya magokorwo magika igerio 24 thiini wa subject icio ciothe inyanya kigerio kia KJSEA giki gakorwo gigikwo gatagati ga tariki 27 mweri wa 10 nginya tariki 5 wa 11 mwaka uyu turi KCSE kajia tariki 27 mwaka uyu mweri wa 10 mwaka uyu nginya tariki 21 mweri wa November mweri wa 11 o mwaka uyu tukiri na wetwika ati gucererwo guko gwa kigina giki kwata ukorwo gukihotomia weki wa igeranio ici ciothe no ririkane kigeranio gia KJSEA nikio kia mbere gwikwo tone kia grade 9 nikio gikorwo gikiri kia mbere na kena subject cia kinya 7 na wetwika ati makiria ma maratathi milioni 14 nimo makorwo magicabithio negethia makorwo magigikwo kana magikorwo makiri makigeranio giki gia KJSEA makorwo magikwo ni arutwo aya a grade 9 kigeranio kia KPSEA yokorwo gikwo ni arutwo aria makiri thiini wa grade 6 na aya arutwo ne makiria ma arutwo milioni 1 Eketoro gatheti ya The Daily Nation gukuhutiria na hau mbere kiogo kenene na kwina waga guthini wa thukuru cia university thini wa bururi witu wa Kenya no ne koromerera arutwo aingi muno korwo maremetwo guthie na mbere na mathomo mao kumana na wagi wa school fees na odoyo umanete na thirikari gukorwo ni cenjetie mubango wa uheani wa mbeca kuri arutwo wa universities kuri aingi a arutwo aya maumete thini wa mici itarehota kimbeca mekorete thini wa gikundi kiria kibati gukorwo gikira school fees iria nene muno na aingi a arutwo aya matigite mathomo mao na angi nginya makorwo makigirio gwika nginya igeranio ciao ndio akorwo mena school fees kana mena thire wa school fees na wetwika ati maiketie mateta mao kuri thirikari no na metereire uria thirikari egwika aria angi me thukuru no marathi na mbere na mathomo mao wetwika ati kwina wagago na matirakimenya mao korwo makirikiria na njira iriku na gatheti no niromereire rugano rwa muiretu moretwo Michelle Misera one murutwo wathomeire thiini wa thukuru wa primary Korea Lukenya schools na thukuru ne thukuru okoragwo wa kirathi kia iguru no akorirwo kiingira thiini wa thukuru uyu tondu ithe akoragwo ari kiateka kana nerutaga wira thiini wa thukuru ucio na thukuru uyu ukiona ni wega uhe murutwo uyu gwetwo Michelle Misera scholarship akona githomera thiini wa thukuru ucio atakuriha onaki agithoma na agikawega muno na agitwo thukuru wa Bishop Gatimo Gadu Girls uyu naguo ni thukuru mwega muno nake Michelle Kuda akorirwo agikomera matu ni akorirwo agithoma wega na agithoma wega na akiuma na grade njega ya KCSE ni undu wagwa agitwo thiini wa thukuru wa University wa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology ni gwetagwo JKUAT mwaka muhituku nego mathina mambiririe gitumini kiriku mathina mambiririe kuringa family ya mundu gwetwo Michelle Misera wona athikoni ya JKUAT ugitweka ati ni akorwo agithuthurio kana akorwo akirorwo ni mutaratara uria wiho wa korora arutwo na mbeca iria mabati gukorwo magikiruta kana makiriha thukuru na gikundi-ini kiria akorwo agikio na gikundi kia band 4 na gikundi kia band 4 ni kiria gikorwo kina arutwo akuma family cihotete kimbeca na githogo iragitwo well to do family kuria akorirwo agikorwo thiini wa gikundi giki no aciari ake matiahotire gukorwo makioya kana matiahotire gukorwo mena mbeca cia gukorwo makimutwara thukuru Michelle akiaria ugite ati hihi gukorwo akirorwo thukuru iria athomeire ni mutaratara uyu mweru niguo watumire akorwo agikora thiini wa band eyo kana thiini wa gikundi kiu aitweka ati kana akiuga ati korona kuria mundu athomeire tikuga ati family yake ina mbeca tondu we hatire mbeca ona iriku aciari ake makorirwo makiruta we athomete na scholarships na agithomera thukuru njega ko tikuga ati ni akoretwo kana family yake ina hoti wa gukorwo ikimurihira mbeca cia guthie thiini wa university augete ati afati gukorwo gikiro thiini wa band 1 kana gikundi kiria gitagwo band 1 na thiini wa band 1 haha niho murutwo akorwo akiriha mbeca iria nini muno nayo thirikari ikamurihira mbeca iria nyingi muno no ikirio thiini wa gikundi kia band 4 na band 5 kana gikundi gia kana na gikundi gia gatano haha niho nake murutwo kana family ya murutwo ikorwo ikiriha mbeca iria nyingi muno nayo thirikari akorwo ikimurihira tubeca turia tunini muno na maya ni makaya maikoretwo magikio makaya maingi muno maria arutwo maikoretwo mageikia
kuri thirikari. Michelle afatarite gukora kiria ciringi 72,000 o semester ni kuga ati hari mwaka ni gukora kiria makiria ma ciringi 140 na agakiuga ati ni marihite kana mahotete gukora makiria tubesha o tunini no mena balance ya ciringi makiria ma ciringi 100 na agakiuga ati arutwo aigi muno ni aria matari no hoti wa kuriha school fees nawe no kurugamirira arugamirire umwe wa acio othe aria marugametie mathomo mao mwaka-ini wa 2023 mwaka wa 2023 niguo thirikari yakorirwo gicenjia mutaratara uyu nekianjia mutaratara mweru uria uretwo variable scholarship and loan funding model na model ino kana mutaratara uyu wakorirwo gikiro thiini wa ithenya riria riari hana hau mbere haria arutwo makorwo makiriha o ciringi 20,000 icio ingi magakorwo makiheo ni HELB kana Kenya Higher Education Loans Board makorwo makiheo mbeca cia kuriha school fees riria o mundu nake akoragwo akiethera ciringi 20,000 na mubango uyu mweru watanyitwo gukorwo kirehe maiganania gatagati ka arutwo aria othe mathomaga thiini wa universities aria mena hoti wa kibesha na matari na hoti wa kibesha no miaka iri thutha ucio rukoragituika ati mubango uyu ni uharaganitie maundu mothe megie githomo thiini wa universities citu ona kuhana roguo kuri December ya mwaka muhituku 2024 December 2024 igoti nirakorire rikiamba kurugamia mubango ucio no niracokire rigicokia kana igoti ria gucokia cira riko niracokirie mutaratara ucio mweri-ini wa gatatu mwaka uyu turi mwaka wa 2025 Grace wa Garene murutwo akorwo thiini wa thukuru wa Multimedia University ona akiafatira gukora kiriha ciringi 45 thutha wa thukuru ucio kuga ati no nginya murutwo arihe school fees yothe ya semester ya mbere na 5% ya semester ya keri goko ni kuga ati wa Garene nginya angiethire ciringi 45 nigetha akorwo kiriha no gerere nigetha etikirio korwo githoma thiini wa thukuru uyu wa Multimedia University kauga ati thiko igire mbere ya kigeranio kiambiririe ni akorirwo akimenyithio ati wenda gukorwo agika kigeranio ona hanini na nikio akorirwo agithie muci na kiraciaria ake kimera no nginya magikorwo makimuthera ciringi 45,000 Kenya shillings nigetha etikirio korwo agika kigeranio na muthia aciari ake mathiururukirie magithiururuka na muthia makorirwo wa Shylock kuria makorirwo magikomba mbeca ici nigetha mundu gutwo Grace wa Ngari ahote wika kigeranio giake. Grace afatie gukorwo akiriha ciringi 1,750 thirikari ikimurihira ciringi 60,700 hagetigana balance ewegi irakora gitwika ati akorirwo kigeranio gatagati ga family na HELB. Family ire ciringi 45,525 nayo HELB imurihira ciringi 45,525 na Grace arauga ati ni angiahingiririe tondu bia cionekire tu thiko igire mbere ya igeranio ciambiririe. He murutwo ngeretwo Andrew Kituku uyu nake ni murutwo wa mwaka wa keri ni second year student ari kuria Masinde Muliro University augete ati wenda akorirwo akihota wika kigeranio giake tondu ari na thirĩ wa ciringi 135 kuria thukuru na Andrew augete ati we mena mami wao uria ni single mother mageretie juu chini magetha mbeca magaciaga riu mucii na ndarari na mwihoko ona hanini wa gukorwo agicoka thukuru na gwika igeranio ciake. Simon Kaemba nake akorwo thiini wa thukuru wa JKUAT augete ati mutaratara uyu mweru ni urehete ihigesha nyingi muno tondu arutwo matiramenya magwika ati angi matie na mbeca ona hanini na ni makotu magitiga mathomo mao kuringana na Jeffrey Monari uyu nake ni murugamiriri munene wa HELB augete ati kwina arutwo makiria ma 4,000 arutwo 4,621 aya no maikitie makaya kuri HELB nigetha HELB ikorwo kigeria kumarorera makaya mao no akauga ati gutiro undu mangika ndagikene tondu matie na mbeca meterire thirikari ikorwo igikihitukia supplementary budget nigetha akionekana nigetha monekana arutwo aya ni makorwo makigunika. Alan Ochieng nake oyene murutwo wa Masinde Muliro University augete ati we na arutwo angi thiini wa thukuru ucio matigitwo ndumaine tondu matioi magwika atia thutha wa mbeca gukorwo igicerithirio no ririkane ati mutongoria wa bururi na koretwo kiuga ati bia ni ikurekererio no nginya muthenya wa umuthi bado amwe matiri marakorwo makiona bia cio. Tugicoka thutha hanini hari Alan Ochieng one mutongoria wa arutwo na arauga ati we ni akoretwo kiamukira makaya maingi muno kuri arutwo agimoka kuri we na maithori matari nginya na kindu gia kuria akauga ati makaya ni maingi muno maria thirikari iraikirio nigetha igerie gukorwo ikirora makaya ma arutwo aya na ari makionekana makorwo makirumbuyo nigetha maundu mao makorwo magikikara wega. Mane maundu mandikitwo thiini wa gatheti ici ciere gatheti ya The Daily Nation, gatheti ya Standard, gatheti ya PD tugiona ndagika cigano na ithaa riroka ni tukuhutia rugano ndakwira rwigie jama ya thirikari
ya kuneana mugunda wa eka 370 kuri mundu kiumbe eke uria kwenda naguo oguo niguo kuri